yaku amu gutire mundu wi muoyo ungituika muthingu mbere ya maitho maku. Tha na gukirirwo ciumaga kwi Mwathani Ngai witu ni undu ithui tumuremete na nituregete kuigua mugambo wa Jehova Ngai witu, tugere njira cia watho wake uria atwathite. Tuko ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riri ria Ngai tukwirwo handu haingi twimenyagirire mehia maitu maingi ona mawaganu maitu tumoimburage na ati tutikamoimburage kana tumahithire Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. Njokere hau na ati tutika magwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru, no ni wega tumoimburage na ngoro horeri cinyihitie na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira, nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungituika ati ni kwagirire tumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe, no makiria ni kwagirire twikage hindi iria tunganite na tukagomana hamwe twaria tugomanite rucini rwa umuthi kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite maimite moko-ini make na kumugoca muno o ta uria kwagirire gwikwo nige na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri ino itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha muno inyue othe muri haha tuge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinya gitini kia unene kia Ngai o iguru. Nituge ugu wi hamwe ithe witu mwene hinya wothe ningi witha muno kuhitia tuhititie njira ciaku twaturura ta mburi ciurite turumirire muno maundu ma ngoro citu ona meriria macio tuhitie mathani maku matheru tutiikite maundu maria twagirirwo ni gwika na nitwikite maria tutagirirwo ni gwika na ngoro citu itire hatarwari no riri Mwathani tuiguire tha kirira aria mekumbura mehia mao ria maherete ucokie kuri we o ta uria weririe andu na uhoro wa Jesu Kristo Mwathani witu. Ningi ithe witu witha muno ndwa sikira gutuma ati thuga uyu tore tukurumirire turia thingu turia horeri guo ritwa riaku ria mururi gocagwo. Amen. Mwathani tumura iromo citu Ngai hiuha gutuhonokia rugame ithe witu arogocwo ona muriu ona roho mutheru. Gocai Mwathani. Amen. Tuguikara thi tuigue tukireherwo ithomo ria mbere.
Tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Athamaki wa Kerĩ, nĩ Athamaki wa Kerĩ 20 kwanjĩrĩria hau kamũhari ka mbere. Namba cia kuona na ihenya nĩ 474. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ oro macio Hezekia akĩrwara, agĩkuhĩrĩria gũkua, nake Isaia mũnabii mũrũ wa Amozu agĩthiĩ agĩkinya harĩ we, akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũndũ nĩ ũgũkua, ndũtũũra muoyo. Nake agĩkĩhũgũra ũthiũ, akĩũrũria rũthingo-inĩ, akĩhoya Jehova akiuga atĩrĩ, we Jehova ndagũthaitha, ũririkane ũrĩa ndũire thiaga mbere yaku, nũmĩtie ũhoro wa ma, ona ngakũrũmĩrĩra na ngoro yakwa yothe, ona ngeka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩwe. Nake Hezekia akĩrĩra mũno, na gũgĩkinya atĩ Isaya atanakinya itũũra-inĩ gatagatĩ-rĩ, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩmũkinyĩra, akĩĩrwo atĩrĩ, garũrũka ũcoke wĩre Hezekia mũnene wa andũ akwa atĩrĩ, Jehova Ngai wa thoguo Daudi oiga ũũ, nĩ ndaigua ihoya rĩaku na nĩ nyonete maithori maku, na atĩrĩrĩ nĩ ngũkũhonia. Na matukũ 3 nĩ ũkambata ũthiĩ nyũmba ya Jehova, namo matukũ maku nĩ ngũmongerera mĩaka 15. Nawe we mwene hamwe na itũũra rĩrĩ nĩ ngũmũhonokia, mũtikegwatĩrwo nĩ mũthamaki wa Ashuri. Narĩo itũũra rĩrĩ nĩ ngũrĩgitĩra nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene, ona ũndũ wa gũconokera Daudi ndungata yakwa. Nake Isaia akiuga atĩrĩ, oyai gĩkũmba kĩa ngũyũ, nao andũ magĩkĩoya, magĩkĩigĩrĩra ihũha-inĩ, nake akĩhona. Nake Hezekia akĩũria Isaia atĩrĩ, kĩmenyithia gĩa atĩ nĩ ngambata thiĩ nyũmba ya Jehova matukũ 3 nĩ kĩrĩkũ? Nake Isaia akiuga atĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtuĩka kĩmenyithia harĩ we kiumĩte he Jehova, gĩa atĩ nĩ egwĩka ũndũ ũcio oigĩte. Rĩu-rĩ, ũkwenda kĩĩruru gĩtwarwo na mbere matĩna 10, kana ũkwenda gĩcokio na thutha matĩna 10? Nake Hezekia agĩcokia atĩrĩ, kĩĩruru gũthiĩ na mbere matĩna 10 nĩ ũndũ mũhũthũ, nĩ kaba kĩĩruru gĩcokio na thutha matĩna 10. Nake Isaia mũnabii agĩkaĩra Jehova, nake Jehova agĩcokia kĩĩruru na thutha matĩna 10. O matĩna macio 10 kĩĩruru kĩu kĩamenyithanagia thaa kĩarĩkĩtie kũhĩtũka imenyithanĩrio-inĩ rĩa thaa rĩa Ahazu. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thank you, Mrs. Chegen, tondũ wa gũtũthomera ithomo rĩu wega na njĩra tũkũigua. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 30, ihiga rĩa thenema. Yeah.
Na rĩu ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania nĩ ithomo ritũ rĩa kerĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Ahibirania na nĩ mũrango wa 11. Tũthome tũmĩhari twa mbere tũtatũ, tũcoke tũrũge tũthiĩ kamũhari ka 8 nginya 12. Rĩu rĩ, wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa meranĩirwo nĩ ma na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Amu rĩ, nĩ ũndũ waguo athuri arĩa a tene nĩ magĩire na ngumo njega. Tondũ wa gwĩtĩkia rĩ, tũmenyithagio atĩ thĩ ciothe nĩ ciombirwo na kiugo kĩa Ngai. Na tondũ ũcio atĩ indo iria cionagwo itiathondekirwo ciumanĩte na indo o iria ciakorirwo irĩ oho. Kamũhari ka 8. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, Iburahĩmu rĩrĩa etirwo agĩtĩka, akiuma kwao agĩthiĩ kũndũ kũrĩa akaheo thutha wa gũtuĩke igai rĩake. Akiuma kuo kũu atoĩ kũrĩa egũthiĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, agĩikara bũrũri ũrĩa weranĩirwo mũgeni ta arĩ mũthamĩri kuo, agatũraga mahema-inĩ me hamwe na Isaac na Jakubu o arĩa marĩ akũgaĩrwo hamwe nake kĩĩranĩro oro kĩu. Tondũ nĩatanyĩte kuona itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gĩtina-inĩ kĩrũmu, o rĩo mwaki warĩo na mũthondeki nĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia onake Sara akĩheo hinya wa kwĩgwatĩra ihu rĩrĩa hĩndĩ yake ya gũciara yathirĩte. Nĩ gũkorwo nĩatuĩte atĩ ũrĩa wamwĩrĩire ũguo nĩ wa kwĩhokeka. Na tondũ ũguo na tondũ wa ũguo gũgĩciarwo nĩ mũndũ ũmwe, nake no ta arĩ mũndũ mũkuũ, andũ maingĩhĩte o ta njata cia igũrũ, ona ta mũthanga ũrĩa ũtangĩtarĩka wĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Mwathani arathime ciugo ciake. Thank you, Peter. Nigetha tuge maũndũ marĩa tũkĩte na maũndũ maya tumaigire maigĩte ngoro-inĩ citũ nĩkĩo gũtuĩka tarĩ oguo tũroiga ũrĩa tũroiga atĩ ũguo nĩguo ti-itherũ twĩtĩkĩtie. Rĩu tũrorete muoyo wake wa Jesũ Kristo, tũnyitanĩre na andũ a thĩ yothe kuuga maũndũ ma Kristo. Wĩ hamwe? Mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu,
wagire hunyo dwaro mutheru akinyarirwo endi apoco Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri aku akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai mwene hinya wothe yakoima kuu oke guku acirithia aria me muoyo na aria makuite nĩtwĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathũrimwo naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ nakuo gũgĩtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Twĩ hamwe ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo, thamaki waku ũũke, ũrĩa wendete wee wĩkagwo gũkũ thĩ. Tũamũthĩrie cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Nĩtũkũria kwaya ya Gĩkũyũ tũgoce Ngai na rwĩmbo. Kwaya.
mwega. Choir, let us appreciate our choir. Nĩ rwĩmbo rwega maratũririkania atĩrĩrĩ, ĩtĩkia we, ĩtĩkia atĩ Jesu aigũrũ agĩtũhoera. Amen. Amen. Are we here? Reke ndĩmũkuhĩrie tokorwo mũtiranyona. Mũkarigwo nĩ ũramũtongoria nĩ niĩ. Nĩ mwanyona? Tokorwo na mũgambo mũkũiguaga. It is a good Sunday. Kwĩna heho no twĩ gũkũ nyũmba-inĩ ya Ngai na gũkũ kwĩna ũrugarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgwĩta praise and worship team. Praise and worship, Mugure, Sara, acio nĩ mũtirakĩmenya. Mũke nĩgetha mũtũtongorie na nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai kũmũgoca. Praise and worship. Arĩa angĩ tũkĩrũgame twĩharĩrie. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na geka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na geka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na geka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na geka. Nĩrathimanaga, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na geka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na geka. Ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ, ndirĩ ndona ũngĩ, ndirĩ ndona Ngai ta ũyũ ugaga na geka. Ndirĩ ndona Ngai ta
Ashajagia de mwandata Ashajagia de mwandata Kayo Ashajagia de mwandata Mwanina koya kweka mwenda Wagereira tunanyenyekea mbele zako asubuhi hii ya leo Mungu, tukisema kwamba wewe unaweza. Wewe Ngai ni wohotaga maundu maria turemagwo ithue, wewe ni wohotaga maundu maria mwathani matugitire hinya, wewe ni wohonagia mirimu iria itugitire hinya,
na nikyo mwathani mahinda ma rucini Ngai turauga we ni wagiriire utiri Ngai ungi uhana tawe we mwega we kihoti. We just acknowledge your greatness, God, in us. Mwathani tukenda kwambararia andu aku na kure mahinda ma rucini makiria Kristiano amokire mwathani muthenya uyu mari na mabataro maria mari na Ngai mari ma micii yao mari ma ciana ciao ona mari ma family mwathani kuria amwe maikorwo na andu arwaru me micii-ini angi makomete mathibitari-ini na ngoro cia mahinda ma rucini cinamite. Lord, we pray for your healing touch on those that are sick, oh God. Turagwita mwathani toni hotaga mwathani we ni uhonagia aria marwarite mwathani we ni wikagira hinya aria magite hinya ona gatagate gaitu kwi andu magite hinya gatagate gaitu kwi ngoro cinamite mwathani ni maundu maria magerire wiki no mwathani Ngai rugamia ngoro icio cia andu aku mahinda ma rucini we Ngai uhotaga twambararia maundu maitu na kurwe mwathani twambararia kanitha witu na kurwe mwathani makiria Kristiano akando wao senzi mwathani aria mahotete guka na aria angi mari me micii-ini othe mwathani twamanena na kurwe mwathani. Lord, we are inviting you this morning that you may minister to our needs na njira cia magania mwathani. Ngai twanena bururi witu moko-ini maku ni utwirite tuthi na mbere na kuhoera bururi uyu mwathani ni gukoretwo na ihukanio nyingi ni gukoretwo na maundu maritu muno mwathani no ni turakumithia roho wothe moru wa kuhurithania na wa gutuma twanange bururi uyu mwathani tugakuhoya ukume atongoria umahe meciria magima mwathani nigetha na makirugama na makiaria matigatuhurithanie ta bururi mwathani. Lord, hear our prayers. Tuigwire ta bururi wa Kenya mwathani twaneana komiti ya ABC moko-ini maku mwathani ira ira murito muno wa gutongoria maundu ma ithurano na riu kwina miario miingi koni ithurano mwathani tugakuhoya mwathani umahuthire nigetha bururi witu urugame na tutikana tonye mbara-ini mwathani mwaka wa 2027 ni undu kwina migu ya kuhurithania andu ni twakuma roho ucio mwathani ni twaregana na maundu maria mavangitwo ni ngoma matangituma bururi witu rugame and we come against them and all the schemes of the devil against this nation of ours Kenya in the mighty name of Jesus Christ. Lord, we pray that you may reign in this nation. This is our country, King of glory. Utohete mwathani. Lord, ririkana andu aku mwathani. There are those that probably have got financial need. Manyihiro ni besha mahinda ma besha ciagite na tondu Ngai we ni wo supplyaga, we pray that you may supply to our families kulingana na uhoti waku mwathani. Nikio mwathani twagwitwo cemanie na ithuothe muthenya wa umuthi Ngai na tondu ni uhotaga mwathani yale ambao sisi tumeshindwa Mungu na unayaweza. Yale Mungu watu wako wanaleta mbele zako mwathani matumainametie mothiu mao. Hear their cries, Lord. They that are so discouraged, they that feel like they have come to the end, amwe maraigua ta makinyete mwisho mwathani ihiko-ini muikaraniria-ini. God, come and do a new things today. Come once again, King of glory, because ne tweyate thutha wa nduma nene ni kuri utheri munene gioke warĩria utheri bururi witu mĩciĩ itu na ithuothe twi nyũmba-inĩ yaku makirio tuhonie. Touch us, Lord. Touch us once again, that we may strong once again. God, continue to bless us ta Kristiano waku na ta andu aku ni undu wa Kristo Jesu mwathani na muhonokia witu. Thutha wa ndumane nawe ni kugia guothe tondu kiriro ni kyotu nawe rucine gukagya nawe muno wira ayare othia nawe marigererio ma nawe na kwe ya
tũririkanĩre na ihoya rĩrĩa rĩtagwo rĩa mũtheru Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru, karatathi namba 13 arĩa mena mabuku. Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũmenye ũhoro waku wa ma, matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, tũkona mũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Amen. Rĩu nĩ kahinda kangĩ kega tũkũhe andũ arĩa mokĩte na icunjĩ ciao cia 10 kana marenda gũcokia ngatho. Gaka nĩ kahinda karĩa tũkũmahe. No tũtaneka ũguo rĩ, allow me to break protocol. Gĩte mũtumia ũmwe ndĩrenda tũgeithie, Margaret Kiagu. Ndĩrenda ũrũgame ũgeithie kanitha. Margaret Wairimu Kiagu. I know it's a surprise for her. Tondũ nĩ njũĩ kwĩ andũ amwe tũroranaga tũkamũria ũrĩa mũtumia nĩ waku. Reke rĩu agĩe na kahinda atũgeithie nĩgetha tũmũmenye. Amen. Karibu Margaret. Margaret Wairimu wa Kiagu etagwo Margaret ni Tandi, nĩ sister ino ya Wairimu wa Thandi. Nĩ njũĩ hau kende mugĩre nĩgetha mũmenyage, mũtige gũcoka kũmũcuka cukai, tũtiamũmenya. Nĩ tũĩ Wairimu wa Thandi, Wairimu wa Thandi tarũgama ũtuĩke ũcio nĩ Wairimu wa Thandi. Onake etagwo Margaret Wairimu na sister ino ndiũĩ kana brother yake acaragia. Rĩu rekei tũrũgame tũine rwĩmbo Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima. Andũ arĩa mena icunjĩ cia 10 marehe. Thank you. Amen.
tukaendelea na catechism class, nami nikasema nikuje sasa niwe mshirika. Thank you so much. Karaithe. Mwathani Jesu akumio. Ni ngucokeria Ngai ngatho muno ni kuheo mwake uyu ngorwo ndugamite haha. Hindi ria Archdeacon aikarite haria, hindi ria mwarimu aikarite haha. Na ni mwana mundu iguaga ta kuinaina. Tondu rona ta kuhitio rahitia. No ngacoka ngoiga Ngai uma na gitumi kiria gitumire ndugame haha ri nie na he gitumi kiria gitumire atuike ni ngumwariria muthenya wa umuthi githitiguo na ndarora thimi itu ya mweri uyu currency of faith ndiraiguire uria Jennifer oigire kiroko ndiramirorire ni ndimirorete wiki ici igire kuma ria twerirwo ni Archdeacon ithuĩ tukorwo na githomo ndireyuria riu ino ri ikwanjio kuna kurorio naku na mwathani ciugo iria araheire ni tacio ici ndi nacio ani tukuhoya nigetha twanjiririe. Mwathani Ngai witu tuoka mbere yaku twinyihitie gutari undu tuwi nie mwene mwathani ngiheana hari we uhuthire kwariria andu aku uria hirio mundu guku hari gitumi hari uria ukwendaga mwathani aigue kuma kuri we huthira ciega ciakwa nigetha mwathani wigocithie na ithuĩ turathime o ritwa-inĩ ria Jesu twahoya na twitikia amen. Tiuka ndamwira niga njitagwo Olive Gina reke ndirutire wira tondu ucio ni wakwa ndi muhonoku na ni nenda Jesu na koguo ndiramuhunjiria muthenya wa umuthi ndi muhonoku. Hindi ria ndironire uhoro wa thime ino ya currency of faith na aramba kuhingisha muno iranjokirie kiambiriria o hindi ria ibuku-ini ria kiambiriria Genesis hindi ria Ngai ombire mundu Ngai akiumba mundu na akimuiga mugunda-ini wa Eden ari na wendo munene muno na ari na mwihoko munene muno ati omba mundu nigetha makoragwo menake makigia na fellowship mundu marikoragwo nake na nitwiragwo thiini wa Bible ati Ngai ni athiaga agakora Adam hwaini mathaa ma hwaini rira kwarura na makagia na fellowship nake
o nginya hĩndĩ ĩrĩa, tondũ Ngai nĩ endaga ombire mũndũ nĩguo amũgocage. No rĩrĩ nĩ hokire, na nĩ twĩ rũgano rũu koguo ndikũingĩrĩra mũno, atĩ nĩ hokire mwatũka gatagatĩ ka Ngai na mũndũ, tondũ Adam na Hawa nĩ metĩkĩrire kũhenio nĩ nyoka ĩrĩa yaingĩrĩtwo nĩ thũ ya Ngai, Shaitani, na ĩrĩa tũrage rwaga na wĩra wa Ngai. Na rĩrĩa hagĩire na mehia marĩa tũĩ hĩndĩ ya marĩire itunda, nĩ hagĩire na mwatũka gatagatĩ ka Ngai na mũndũ. Koguo na mũndũ nĩ aingatirwo akĩrutwo mũgũnda-inĩ wa Eden, na Ngai agĩkĩra nĩnĩmbĩ cia mwaki na araika nĩgetha mũndũ ndakanahote kũingĩra mũgũnda ũcio, ahote kuoya itunda rĩa mũtĩ ũrĩa wa gũikara nginya tene na tene, arĩrĩe atũre mũndũ, akue mehia-inĩ. Therefore nĩ hagĩire mwatũka gatagatĩ ka Ngai na hakĩgĩa gatagatĩ na haha mũndũ. No rĩrĩ wendo wa Ngai ndwathirire, wendo wa Ngai ndwanyihanyihire oro na hanini. Ngai athire na mbere na kwenda mũndũ, Ngai athire na mbere na kwĩrirĩria gũcokereria mũndũ harĩ we, magĩe na fellowship ĩyo makoragwo nayo harĩa kĩambĩrĩria, ĩrĩa endaga matũre nayo. Na nĩkĩo Ngai atũraga atũmaga anabii arĩa mokaga makaria ciugo iria ciumĩte kũrĩ we, magĩũka kwarĩria rũũru rũu Ngai eyũmbĩire, tondũ Ngai nĩ amũrire rũruka na rũciaro rwa Ibrahimu arĩa twĩtaga ciana cia Isiraeli, mahane tarĩo akuonania ũrĩa endaga andũ maikare, andũ arĩa manyitanĩte na Ngai wao na arĩa mathagwo nĩ Ngai wao. Nĩ tũrĩa tugaga mũndũ nĩ atumaga sample. Angĩkorwo wĩ mũtumi wa nguo na nĩ wenda kũnyenderia itambaya, no ũtume sample ĩrĩa ũgũka ũnyonie, na ndamĩenda rĩ ngwĩre ndumĩra ingĩ 20. Koguo Ngai nĩ athondekire ga sample gake kega mũno ga ciana ici cia Isiraeli, arĩa yonanirie kũrĩ ona njĩra nyingĩ mũno, tondũ ndigũthiĩ kũu tondũ nĩ tũgũgĩte mathaa maingĩ, no nĩ tũĩ ũrĩa Ngai atwaranaga na ciana ici cia Isiraeli, ũrĩa maroraga, ũrĩa marũagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa maingĩrĩrwo nĩ thũ ciao, ũrĩa amatwaraga makĩeherera ogo nĩ ng'aragu, ũrĩa okaga na njĩra nene rĩrĩa makorwo nĩ mĩrimũ na maũndũ maingĩ ta mau. Na nĩ ũndũ wa unfortunately, kwa bahati mbaya, ona rũruka rũrũ rwake ethondekeire thegeire ũguo nĩgetha rũtuĩke rwa kũhunjia gospel kũrĩ andũ othe rĩ, tuona ũrĩa kaũndũ kau keke gatwĩrirĩrie, onao no matuĩkire a kũingĩrwo nĩ Shaitani na mehia. Na nĩkĩo Ngai nĩ aheanire Kristo Jesu, nĩgetha Jesu Kristo oke oime arĩ Ngai we mwene, tondũ nĩ tugaga nĩ ũtatũ. O ũguo tũiga haha nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ngai ũmwe, 3 in 1 nĩguo tugaga. Koguo rĩ Ngai agĩtũma Mũriũ Jesu Kristo oke gũkũ thĩ nĩgetha atũkuĩrĩre, na ũrĩa wothe ũrĩtĩkagia Jesu Kristo nĩguo twĩragwo nĩ maandĩko rĩ, nĩ arĩhonokaga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ Kristo nĩ amũkuĩrĩire na agetĩkĩra gĩkuũ kĩu gĩtuĩke gĩa kũmũhonokia. Kĩrĩa gĩtũnyitithanagia haha kwoguo nĩ mũtharaba wa Kristo. Mũtharaba wa Kristo nĩguo tũmaga ithuĩ twetĩkia Ngai tũkagĩa na ndaraca ĩrĩa tũringagia tũkahota gũkinya mũciĩ wa tene na tene. Twĩ thĩ ĩno tũrĩ gũkũ rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno, na nĩ twĩ Jesu nĩ oigire wega hĩndĩ ĩrĩa acokaga igũrũ atĩ nĩ ndamũtiga gũkũ thĩ, na gũkũ thĩ mũrĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno, na nĩ amenyaga wega nginya thũ itũ Shaitani ĩrĩ o gũkũ. Shaitani ũrĩa wakararirie nginya Ngai we mwene nĩ amenyaga arĩ gũkũ, na nĩ twĩragwo akoragwo akĩriũngariũnga agĩcaria arĩa ekũrĩa. Koguo Jesu nĩ oigire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndathiĩ, no nĩ mũgũtũmĩrwo nĩ Baba Roho Mũtheru, tondũ Roho Mũtheru nĩ arĩtũikaragia, tondũ Jesu oigire wega rekei niĩ thiĩ nĩgetha Roho Mũtheru ahote gũtũmwo, nĩgetha Roho Mũtheru okarĩ aingĩrage thĩiniĩ witũ, tondũ twĩragwo aingĩraga thĩiniĩ witũ, na arĩkia kũingĩra thĩiniĩ witũ rĩ, nĩ arĩtwaragĩria maũndũ ma kingdom ĩrĩa ya Ngai, nĩ arĩtwĩraga ũrĩa Ngai endaga, nĩ arĩtuonagia kũrĩa twahĩtia nĩgetha tũkahota kwĩrira. Roho Mũtheru thĩiniĩ witũ nĩ ahotaga kwĩrira, nĩ atũteithagia gũthiĩ mbere ya Ngai na kũmwĩra Mwathani tuohere. Roho Mũtheru nĩ atũbundithagia
atuĩrithagia maũndũ mariku ma Ngai. Ũguo nĩguo twĩragwo the deep things of God. Roho Mũtheru nĩwe tũihũragia thata cia Kristo nĩgetha tũkahota gwĩka maũndũ marĩa Ngai endaga twĩke. Koguo rĩ, nĩ twaheirwo Roho Mũtheru ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ witũ. No rĩrĩ, maũndũ ndokaga thĩinĩ witũ kĩa hinya. Tondũ na thĩinĩ wa kũguũrĩrio twĩragwo wega, Kristo igaga nũgaime mũrango-inĩ ngĩringaringa. Wona wahingũra rĩ, agoka na magaikara thĩinĩ waku hamwe na Ithe na Roho Mũtheru. Koguo nĩ choice tũkoragwo nayo. Wona twetĩkĩra aingĩre thĩinĩ witũ na ikarage thĩinĩ witũ rĩ, nĩ maũndũ maingĩ tuonaga. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ tũhotaga kũgĩaga na njĩra ya kwaragia na Ngai na kũmũmenyithagia maũndũ marĩa tũrabatario nĩmo, nake Ngai agatũheaga. Tũhotaga gwĩka ũũ nĩ ũndũ wa kĩ? Ũndũ mũhũthũ mũno, nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ witũ. Ũngĩũrio we mwene rĩu ũikaire gũkũ nĩ ũndũ wa kĩ? Na kwĩ mawĩra maingĩ mũno ũngĩkũrutaga. Hati kĩndũ kĩngĩ gĩtũmĩte ũke. Nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, atĩ woka nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai nĩ mũgũcemania na Ngai. Nĩ ũkũhoya, nĩ ũkũina, nĩ ũkwarĩrio, nĩ ũkũigua waheo hinya nĩ ũndũ wa Ngai. No rĩrĩ, nĩ tuonaga Ngai harĩ mũndũ mũiguĩte tiga aya maprofeti aya na ũkangware ugaga nĩ monanĩte na Ngai. Hatirĩ, githĩ tiguo? No nĩ tũĩ Ngai ekuo. Ngwĩciria mũngĩrora hĩndĩ ya twana twitũ tũratũreraga, ũkĩruta mwana kũhoya, ũkĩmũruta ũhoro wa Ngai, nĩ matũragia ciũria, tondũ kana koragia ciũria iria mũndũ mũgima atangĩũria. Nĩ matũragia ciũria, mam, akuona ũturĩtie maru, gagaturia gagakũrora gageka ũrĩa ũreka. Ona ũkĩaria na mĩromo nako ũkona gakĩaria ũguo, kararũmĩrĩra ũrĩa ũreka. Na nĩ ũrĩkera nĩ kũhoya ũrahoya, ũgakaruta kũhoya. Nĩ tũragia, mam, Ngai nũ? Ngai ikaraga kũ? Tũregaga kũmuona nĩkĩ? Ngai ombirwo nũ? Arĩaga kĩ? Mwana hota gũkũria kĩũria nginya onawe ũrigwo. No hau wanjĩrĩirie rĩ, niho imani yaku, niho wĩtĩkio waku wanjirie. Na ũrĩa ũrakũra rĩ, noguo thiaga ũgĩkũraga. Tondũ wĩtĩkio ndũikaraga harĩa wanjirie. Wĩtĩkio ndironaga wĩragwo nĩ it is not static. Ti kĩndũ gĩikaraga ũguo, nĩ kĩndũ gĩkũraga na gĩgathiĩ gĩkĩgimaraga o ũrĩa ũrathiĩ na mũtũrĩre-inĩ waku. Hĩndĩ ya twĩna wĩtĩkio, tũkoragwo tũgĩtĩkio ũndũ ũmwe very simple, na nĩ tũiga ũguo, twĩtĩkĩtie Ngai, tũgetĩkia mũrũ wake Jesu Kristo, tũgetĩkia Roho Mũtheru. Koguo ndĩrenda gwĩciria ithuothe tũraria ũhoro wa faith ĩyo ĩ hau. Nayo currency ĩno rĩu tũrerwo ya faith, tũngĩciria ũhoro wa currency, na no njiguire Jennifer agĩtwerethera ũguo. Currency nĩ mbeca, hũthĩre ruga ĩyo, mbeca iria ihũthĩragwo, medium of exchange. Nĩ mbeca iria tũhũthĩraga nĩgetha tũkahota kũgũra indo na tũkahota kũrĩha andũ matũrutĩra wĩra. Kenya tũhũthĩraga Kenya shilling. Kwĩ mabũrũri me mbeca ciĩ hinya na ciendetwo, tondũ ta rĩu ona ũngĩtua gũcera kũndũ kũngĩ wĩna ndora na ti America, ndora yao nĩ ĩtĩkĩragwo. Koguo mbeca rĩ, nĩ iria andũ metĩkĩraga kwamũkĩra magakũne indo, kana magakũrutĩra wĩra nawe ũkamarĩha nacio. Koguo currency ya igũrũ, kĩrĩa gĩtũmaga tũhote kwĩonera kana kwĩnyitĩra indo iria cirĩ cia igũrũ nĩ wĩtĩkio witũ. Nĩ ndaigua Archdeacon atũtongoria na rwĩmbo rwega mũno, haha agĩtua gwĩka introduction, tũkiuga ũhoro wa gwĩtĩkia na ũrĩa twĩtĩkagia. Rwathiĩ atĩa na nĩ rwora mũtũ? One, thutha wa nduma nene nĩ gũgĩaga kĩ? Ũtheri. Githĩ tiguo? Ona maũndũ mangĩkorwo magũtumanĩire atĩa, nĩ twĩtĩkĩtie thutha wa nduma nene nĩ kũrĩgĩa kĩ? Ũtheri. Tũretĩkia nĩkĩ? Tũretĩkia tondũ nĩ tũwaine na Ngai ũcio, na nĩ twanona agĩtũrehere ũtheri ona hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na nduma. Koguo ndenda kuga atĩrĩrĩ, imani ti kĩndũ ũngĩhota kuga atĩ gĩikaraga haha, ti twarĩa ingiuga gaka nĩko kara gakwa, rĩrĩ nĩrĩo ritho rĩakwa. Imani ĩna kũu thĩinĩ, no rĩrĩ nĩyo tũhotithagia tũkahota kũgũra kana kũnyita, access indo iria cirĩ cia kũrĩa mũciĩ wa igũrũ.
Ngai nĩ ahotaga gũtũhe na ithuĩ tũkahota kũmwarĩria nĩ ũndũ waguo. Ahibirania 11 kamũhari ka 6 koigaga wega atĩ tũtarĩ na imani, tũtarĩ na wĩtĩkio, tũtingĩhota gũkenia Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa tũraigua politicians aitũ makiuga turenda, harĩ indo imwe metaga irreducible minimum, yani mũtangĩrehe gĩkĩ tũtingĩiguithania. Na ithuĩ ndĩrenda gwĩciria Ahibirania 11 mũhari wa 6 ugaga wega atĩ gũtingĩhota gũkenia Ngai tũtarĩ na wĩtĩkio. Rĩu rĩrĩa twagĩa na wĩtĩkio ũyũ tondũ tũiga ti handũ kĩigĩtwo tũngĩhota kuorota nĩkĩ nĩ maũndũ marĩkũ monekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Ũndũ ũmwe woneka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩ atĩ nĩ tũhotaga gwĩka maũndũ matangĩhota gwĩkĩka nĩ binadamu arĩ wiki. Hũthĩre Bible njuge ta rĩu ũguo hĩndĩ ĩrĩa Joshua atongoragia ciana cia Isiraeli magĩthiũrũrũka Jericho, thikũ icio ciothe mathiũrũrũkire, mathĩtwo nĩ Ngai, merĩtwo magathiĩ makirĩte ki, magathiũrũrũka makainũka, magathiũrũrũka makainũka. No mũthenya wa mũico makĩrwo othe meke atĩa? Makanĩrĩra na mwanĩrĩro mũnene na makahũra tũrumbeta na kĩ na kĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ ũguo nĩ ũkũmateithia rĩ, Ngai nĩ ahotire kũruta wĩra thĩinĩ wa situation ĩyo, na thingo cia Jericho cikĩmomoka na makĩhota kũingĩra na kwĩgwatĩra itũũra rĩu. Maũndũ tũtangĩhota gwĩka tondũ ta rĩu ũguo nĩ tũiguaga ũhoro wa andũ manahona na manahonio, na ũndũ ũcio wĩkĩkaga tondũ wa imani ĩrĩa ĩrĩ nao. Na Jesũ nĩkĩo oigire atĩrĩrĩ atĩ tũngĩkorwo na kaimani ona kaigana mbegũ ya karitarĩ, ndĩciragia mbegũ ĩyo hihi igana ta ya terere. Nĩ ũrĩ waka terere ũũ, mbegũ cia terere nonaga ũrĩa twĩ tũnini. Ngeciria Jesũ akiuga atĩ angĩkorwo na kaimani ta kau, ona no wĩre kĩrĩma kĩehere hau gĩthiĩ harĩa hangĩ na kĩigue. Koguo imani nĩ kĩndũ kĩa goro, na ndikĩũĩ hihi kana nĩ imani tũtarĩ nayo kana nĩkĩ kũrathiĩ tondũ nĩ tũhoire bũrũri ũyũ witũ, no ngeciria ona hau tũkinyĩte nĩ Ngai ũtũkinyĩtie na mahoya mau, githĩ tiguo? Na ndĩrenda tũkinyĩre oro hau tondũ Ngai witũ ndaceragĩrwo na ndekaga atĩa na ndahiũhaga. Tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia atĩ nĩ egũtũigua. Koguo ũndũ ũmwe twĩkaga rĩrĩa twakorwo na imani, rĩrĩa twakorwo na wĩtĩkio, nĩ atĩ nĩ tũhotaga gwĩka maũndũ matangĩhoteka nĩ binadamu arĩ wika na hinya wake wa thakame. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũtĩaga Ngai na tũkamũtũgĩria, tũkenda Ngai mũno na tũkamenya atĩ indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ahibirania chapter 11 mũrango wa 11 wothe waragia ũhoro wa andũ arĩa manakorwo na wĩtĩkio mũnene, na nĩ magwetetwo andũ aingĩ mũno, na nĩ tũthomeirwo na twaigua ũhoro wa Abraham na twaigua ũhoro wa Moses na tũgakorwo na Gideon na Samuel na angĩ aingĩ. Andũ aingĩ mũno mandĩkĩtwo handũ hau nĩ ũndũ wa ũrĩa marĩ na imani thĩinĩ wa Ngai wao. Na hau rĩ nĩho tũrona Haviri nake rĩ, ndamuonire hĩndĩ ĩrĩa ndĩra-prepareaga atĩ Haviri ahotire kũhe Ngai kĩrĩa gĩtagwo igongona rĩa nyamũ iria ciarĩ njega, firstborn cia nyamũ ciake, agĩthiĩ akĩrutĩra Ngai, nake Ngai agĩkena na akĩamũkĩra igongona rĩu. Nĩ etekire na igongona rĩa Kaini, Ngai nĩ kũrĩrega aregire, githĩ tiguo? Tũkona atĩrĩrĩ, ũngĩrutĩra Ngai na ngoro yaku yothe, ũmũnengere kĩrĩa gĩaku kĩa mbere, Ngai nĩ etĩkĩraga igongona rĩu. Na Ngai nĩ endaga gũtũgĩrio nĩ andũ arĩa we eyũmbĩire. Kaini nĩ njũĩ nĩ tũrĩekire, tugaga mũndũ ena wĩiru ta wa Kaini. Kaini nĩ etekire mũrũ wa nyina, ndamũcoreire o hĩndĩ ĩyo na akĩmũrĩkĩria. Koguo nawe ũmenye, wĩheane kũrĩ Ngai, wĩheane wĩra-inĩ wake, wĩheane na indo ciaku, no nawe ũkoragwo wĩna wĩtĩkio nĩgetha Ngai witũ akahota gũkũgitĩra. Tondũ nawe thũ ciaku iria igũkĩra ciona Ngai ũrĩa arakũrathima nĩcio nyingĩ. No nayo Thaburi 23 ĩtwĩraga wega, ũrĩnjaragĩra metha ũthiũ-inĩ wake wa thũ ciakwa. Koguo tũtigetigĩre. Na nĩkĩo ndĩrauga ũhoro wa gwĩtĩkia, tondũ twĩtĩkagia maũndũ mau, tondũ nĩ twandĩkĩirwo haha kĩrĩkanĩro-inĩ atĩ tũtigetigĩre ona hĩndĩ ĩrĩa thũ citũ cingĩtũkĩrĩra rĩ, Ngai ndarĩ hĩndĩ agetĩkĩra. Na koguo tũngĩgĩa na wĩtĩkio,
tulineaga Ngai kiria gikiega gutire hindi tugoka haha gutire tukiringiririo turute mbeca citu cia gicunje gia 10 gutire hindi tugoka gutire tukiringiririo hindi ria kwena maruta uria people igaga ati riu kuma haha guthii uguo ni mahindi ya maruta tutirionaga ni murigo actually tulikoragwo tukirora ihinda riu riri ukari nigetha hote kunyitirira horo uyu wa Ngai tukamunengere kiria gikiega na to mbeca mathaa maitu umenye Ngai akuhete mathaa 24 ta wiuria atiriri thiini wa mathaa mau ni maigana unengeraga Ngai ni maigana ukoragwo kiruta wira directly wa kugocithia Ngai maingi ni maria tukoragwo toro maria tukoragwo tukihanga mihango itu thiko niguo kire TikTok iyo nayo niyo irakua mathaa ma andu maria maingi ugakora mundu arethekie wiki ukarigagwo niki kiuru nake no mundu ucio ungimuria ahuthirite ndagika cigana guthoma tukiugo kia Ngai no age teitharimo tukahuthira hinya witu na makiria riria andu mari ethi ukahuthira hinya waku gutungata Ngai na hinya waku na meciria maku ona riria urakura nigetha Ngai akagocithio koguo hindi ya mundu ena imani uguo niguo guthiaga undu ucio ungi wikikaga hindi yo ndethomaga Ahibirania 11 ndironire ati andu riria mena witikio tuikaga andu a kuombe agwathikira Ngai matari na kiria na kuria ciuria tungirora mundu ta Nuhu akire thabina kundu gutoirite mbura mbere yo agiaka thabina miaka mingi muno nari muthuri mukuru tondu ari na makiria ya miaka 500 agiaka thabina akoragio ni andu niki giki akamere no niyo gangura na niyo gatukura hindi ria kuriura andu matari mona mbura makarigagwo ruo ni kiaroiga no Nuhu ni atwikire mundu wa kwihoka Ngai na kumurumirira na nikio ndiroiga wona twamwitikia ri tugutwika andu aguthie kwi Ngai na kumurumirira na kumwathikira tutegutinda tukimuria ciuria nyingi na niguo turero thiini wa Genesis 3 kiambiriria 3 ati Noa niageire na gwitikirika na kwendeka maitho-ini ma Ngai ni undu ni ekire ati ni amwathikiire na Ngai akoiga ari mundu wari perfect in his generation na ni atembeire na Ngai ni ahotire guteithia andu aria mari ake na ni undu ucio matiorire ni na ni ndenda kwiyuria ni maundu mariku we wikaga ma kugocithia na kwathikira Ngai matumaga andu mone ta wi mukigu ni maundu mariku tukanitio ukoiga we ni ukwiima ni undu wa gwathikira Ngai ikeno ni nyingi muno cia andu anini cia andu akuru cia atumia na cia thuri gutire hindi utangikorwo ukienda kwiikiria ikeno-ini cia thino cia gukenia mwiri uyu no wona wahana ta Nuhu ri ona ndugutinda ukiringiririo ugwathikira Ngai ucio tondu ni uyu niwe ukahota gugukura muthenya wa mwisho Abraham ucio tuthomeirwo ni people ari uria witagwo ithe wa witikio Abraham ayerirwo ni Ngai oime bururi wao tondu kuuma kwari kwao kwari kundu kwa ahoi Ngai cia mihianano nigetha athie eheranio nao athiaga ikare kundu na kuu weru-ini hama-ini kuria atari koragwo aki-influencewo ni Ngai ni andu acio ahoi Ngai cia mihianano na riria athire ti ati rwari rugendo ruhuthu tondu ni athire agitura hama-ini kwari na mbara akiaga mwana heagwo mwana wake thutha wa miaka 100 na thutha wa uhoro ucio wothe ri hindi yaheirwo mwana ucio na agikura ri Ngai agicoka agiuka akimwira atia ndirenda unengere ki mwana giki giaku gigwitwo Isaka uthie kirima-ini ugakirute igongona ni hari handu tuiguaga ati Abraham ni oririe Ngai kiuria hatire na korone ithio tungeja kumuriu na tondu mwathani hindi ndakomete na haria ni uririkanaga wanjirire ni ukahe ciana cigana njatari na gaka noko ndina kori urakienda gukoya na njira iriku Abraham ndoririe ciuria arumiriire uria Ngai endaga na ni undu wa witikio wake ucio wari thiini wake akiheo ni Ngai ruriri ruria ruturaga rutumagerwo ari murata wa Ngai
Na nĩ twĩragwo thĩinĩ wa Samueli atĩ gwathĩkĩra Ngai nĩ kwega gũkĩra kũruta igongona na kũmũthikĩrĩria makĩria ya maguta ma ng'ondu. Athĩkĩra Ngai noguo arakwĩra. Nĩkĩ kĩu arakwĩra ũtigane nakĩo? Nĩ ndũgũ irĩkũ icio arakwĩra ũtigane nacio? Nĩ maũndũ marĩkũ maya ũramũiguithia marĩa maratũma ũrege gũtigana na ndũgũ icio? Wĩ mũtumia wĩ kĩhiko-inĩ, wĩ mũthuri wĩ kĩhiko-inĩ gĩaku, wĩ mũirĩtu kana wĩ mwanake ũtarĩ mũhiku kana ũtahikanĩtie, na wĩ na ndũgũ cia iria ingĩgĩta ciotharia na kũu nja. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ akwaragĩria na agakwĩra ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩka. Wahota gũkorwo nĩ harĩa wandĩkĩtwo wĩra, ongorwo nĩ handũ trustĩirwo mbeca, wanengerwo 1,000 ya kũruta wĩra wa mũkwandĩki, 900 nĩmo ma kũruta wĩra, 100 ũgeka atĩa? Ũgecanũra narĩo. Na ũkahũthĩra Bible ũkoiga atĩ Paulo oigire atĩa? Man eateth where he worketh. Andũ nĩguo ndanoiga makiuga atĩ mũndũ arĩaga kũrĩa ekaga atĩa? Arutaga wĩra. No rĩrĩ, ũguo nĩguo kweri? Here athani twĩraga ndũkanae gwĩka atĩa? Ndũkanaiye. Na nĩkĩo ndĩroiga tũhane ta Ibrahimu, ũrĩa ũtoragia Ngai ciũria, we erwo ĩka ageka. Ngai angorwo nĩ arakwĩra ũtigane na ũndũ ũcio, tigana naguo. Ota ũkorwo na ti wĩra atĩ kũndũ ũretwo mbeca, tondũ kaingĩ tuonaga maũndũ mau manene. No ũkorwo wĩra ũrĩa wĩhokeirwo nĩ wa gũkama. Ũrutaga lita 10 o mũthenya. Lita 9 nĩcio cia mũkwandĩki. Lita 1 rĩ, nĩ wĩ harĩa wendagia. Ngai akwarĩria rĩ, ũmwĩraga atĩa? Ona ng'unda ndĩkaga atĩa? Ndĩohagwo kanua rĩrĩa ĩreka atĩa? Ĩraranga ngano. Nĩkĩo ndĩroiga nĩ tũheanaga itũmi na maũndũ maingĩ ma gũtũma tũthiĩ na mbere na mehia maitũ. No ũguo tiguo Abraham ekire. We athire akĩrũmĩrĩra Ngai ũrĩa endaga. Hĩndĩ ĩrĩa twetĩkia, wĩtĩkio ũkoragwo na thĩiniĩ, tondũ nĩ kũmwĩra ndĩmwĩraga nĩ njĩtĩkĩtie. No rĩrĩ, no mũhaka hakorwo na ũndũ ũrĩa ũronania na gũkũ nja. Tũtingĩhota kuga nĩ twĩtĩkĩtie, coke tuge it is personal, na tũtirĩ ũndũ tũrona wa gũtũmenyithia atĩ nĩ wĩtĩkĩtie. Nĩ atĩ ũguo wĩtĩkĩtie. Mũithĩramu ũrĩa etĩkĩtie, mũhĩndĩ harĩ ũrĩa etĩkĩtie, ithuĩ Akristiano harĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie. Na nĩkĩo twĩragwo thĩinĩ wa James atĩ hĩndĩ ĩrĩa wetĩkia, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka ũgĩe na wĩtĩkio ũtarĩ na kĩ? Na ciĩko. No mũhaka wĩtĩkio waku ũgĩe na kĩ? Na ciĩko. Tũkagĩa, tũkonaga matunda ratha ma wĩtĩkio waku. Na ta rĩu ũguo akaheana example akoiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũngĩkorwo na mũndũ ũraigua heho, ũguo nĩguo James atwĩrĩte, James chapter 2:14-23, atĩ mũndũ ũcio rĩ, nĩ araigua heho, ũgacoka ũkamwĩra wethiĩ na wegai na ũthiĩ wote mwaki. Hena mũndũ mũhũtu, wethi na wegai, Ngai nĩ egũkũhe irio, no agũtigana mĩtuta 6 kabati yaku na irebe iginya rĩa mboco, ona nĩ rĩratũrĩka nĩ mbũca, na ndũngĩmũgaĩra oro nakĩ. Tũkerwo no mũhaka wĩtĩkio witũ ũgĩe na kĩ? Na ciĩko, nĩgetha tũmenyekage atĩ tũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Tũgatuĩka andũ a gũthiaga gũcerera arĩa mena thĩna. Tũgatuĩkaga andũ atwĩraga tũthiĩ gũcerera ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa, arĩa arwaru, arĩa matarĩ na irio na arĩa marahinyĩrĩrio. Thaburi ya mũthenya wa ũmũthĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ thaburi 80, harĩa Ngai aroiga wega atĩrĩrĩ, arĩa othe matarĩ na kĩhoto rĩ, arĩa othe anyonge rĩ, ũkĩra ũmarĩrĩrie, tondũ icio nĩcio ciĩko iria cionanagia atĩ we wĩ mwĩtĩkia. Nĩ njugire wega atĩ wĩtĩkia andũ ikaraga handũ hamwe nĩ gũkũra ũkũraga. Na koguo rĩ, ũguo twĩragwo thĩinĩ wa Roma 10 kamũhari ga 17, twambagĩrĩria kũmenya ũhoro wa Ngai nĩ kũigua, tondũ twĩragwo kũigua na kũigua ũhoro wa Ngai. Koguo no mũhaka tũikare tũkĩwĩiguaga. Na tũkũigua na njĩra ĩno atĩ nĩ tũrĩthiaga kũrĩa kwĩna kiugo kĩa Ngai kĩrahunjio. Ndĩrenda mũririkane arĩa othe tugaga tũrĩ ahonoku, hĩndĩ ĩrĩa wetĩkirie rĩa mbere, hĩndĩ ĩyo woigire nĩ wahonoka, nyota ũrĩa wakoragwo naguo wa gũthikĩrĩria kiugo, wa gũkinya kanitha ongorwo nĩ thaa 3 wakinyaga thaa 2:30, handũ hothe ũngĩaiguire hakĩhunjio ũndũ ũngĩahĩtũkire. Ũcio nĩguo wendo ũrĩa warĩ wa mbere rĩ, tũcokie. Tũgathiaga kũigua kiugo kĩa Ngai nĩgetha imani itũ ĩkũre. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkoragwo na Bible study, na nĩ gũkoragwo na Bible study nyingĩ. Kanitha ĩno itũ kwĩndĩ twarĩ na OB,
kuri andu tuthiaga BSF, kuri mizizi na icio ciothe. We ika uria ugwika, uthome kiugo kia Ngai na urikire. Tondu wona weterera ati kiugo kia Ngai uri kiguaga kanitha Sunday, ndugukura ndigukuhenia. Reke thikagiririe radio, thikagiriria muturi wa muiro, thikagiriria othe maragia kiugo kia Ngai nigetha kigie thiini waku. Tondu guku mathaa maitu ni manini muno, no kuu ni ukuhota gukura. Koguo nigetha witikio waku utuike wa kuongerereka, wa kuongerereka, wa kuongerereka. No ri orongerereka ri, no guo raga kuinainio niki ni makumbi ma thino. Undu ucio ungi ni kuhoya. Twatua kuhoya, reke tutigae guthi kwi Ngai twandikite list ya maundu maria turenda. Mahoya magirirwo ni gukorwo ari njira itu ya kwaraniria na Ngai. Agatwariria na ithuĩ tugeka atia tukamwariria. Ta wiuria riria wirega kuigua kuma kwi Ngai. Matu maitu ni mahingarire, ni mihango iria twinayo. Ni mahingarire, by the way, rengiona maundu maria tukoragwo tugika ni maundu maroneka mari mega muno, tondu turatungata kanitha-ini, twi kamiti-ini no, twi kamiti-ini iri ingi. No ungirora wega mundu ucio witikio wake, ona ungimwira arugame uguo atehariirie, amuhe ona wira, no ureme tondu ni agire miri, tondu ndathiaga kwaraniria na Ngai. No cio niwe kihumo gia witikio witu na wa gutuhe hinya witu. Na fellowships ni tukoragwo tukiringiririo muno tugathiaga riria twina cero kana kuria kwina ngwataniro. Ngwataniro ni kindu kia bata na kia goro, tondu kuu nikuo uthiaga ukaigua andu makiruta mawira. Onawe ukeyuria niki kiramakagia, angikorwo ng'ania ni agereire haha na onake Ngai ni amwikire o. Ngwataniro ni thiaga gutwikira urugari, igathi kuongerera mwaki na ikongerera hinya witu ria tuguthi rugendo ruru. No twihuge muno tondu witikio ni uri thu. Thu imwe nene muno ni kwaga gweterera, ira tuga na githungu gutwika impatient. Yani wahoya Ngai haha umuthi ri, urenda rucio rugikinya akorwo agucokeirie. Tumenye ati Ngai ndathiaga ta ithuĩ. Na nikio Saũlũ athire akirutira igongona handu ha gweterera Samueli, nake Ngai agiuka, nake Samueli agiuka akimwira ni undu woguo weka Ngai ni akurega. Kei tugathiaga na ikinya gwa ikinya twetereire Ngai, tondu ni tumwitikie, ni tumwitikitie na tukamweterera ihinda riake. Atwiraga hari we muthenya umwe ni ta miaka igana 1,000 na miaka 1000 ni ta muthenya umwe. Na ni kiundu giki gitumaga ringi ukona muiretu ratuire mwitikia, mwanake ratuire mwihokeku thiini wa uhoro wa Ngai, akahana tona tatari na mwihoko, agathia akahikio ni mundu o uguo kana akahikira mundu o uguo, agatura na thina tondu ni onire Ngai tatagwo. Kana ringi Ngai akoretwo ni hindi ndume yo nene yakaga atia yathiaga guthira. Reke tutige guthi gucaria uteithio na kuu tuonaga kwandikitwo miti-ini ati muganga kutoka Tanzania, mugonga sijui kutoka Zanzibar, tondu Ngai witu ni ahotaga, githe ndahotaga gututeithia. Tugiaga na imani tondu Ngai oka atwikira oguo ri tukaruta wira, na nikio tugaga wira wa tunua twitu na thakame ya Kristo niyo gatuteithia kuhonoka. Koguo ri ucio ungi nake akomiririo, tugatiga guthi gwetha uteithio kuria gutagirire. Guoya ni kindu kingi kiuru muno. Ungikorwo ukihoya akiuga ni witikitie Ngai na wina guoya kana wina nganja, ni kuhenania urahenania. Wona wahoya Ngai oria twiragwo gatiga maundu maku haria, tigana namo hau. No wona wa makua ukuhana ta Simon Peter. Ndiye kana no muririkane Petero uria wathire mena Jesu na agitembe iguru ria mai, githe tiguo. No hindi ria heririe maitho make hari Jesu akirora makombe, ithe twakuhoborokera horokeire. No hindi ya maitho mari hari Jesu no ngahorokagira. Reke itweherie guoya, reke itweherie nganja, reke itweherie gukorwo tukienda kuhikikia maundu ria matagirire. Na ciana nigetha ndikie ndenda kuga uu ati Hana ni mutumia omwe utuonagia gweterera hari Ngai kuri bata. Ni twirugano rwa Hana uria aturaga nyururagio ni muiriwe wetagwo atia Penina. Ona ni tuli nyimbo tuinaga, githe tiguo. Na Hana riria athiaga mbere ya Ngai tondu magithiaga na muthuriwe na muiriwe kuruta magongona hingo ciothe o mwaka, githe ndakorirwo ni Eli akihoya akaga ciugo no iromo ciainainaga. Nginya Eli akimuria mutumia ukoreirwo tene atia, hihi uri na undu we thiini waku uratuma wathie mbere ya Ngai ona ndurahota kwaria, ciugo ni ciraga,
Ũrathiĩ ũkĩra Roho Mũtheru hoera toni nĩ njagire ciugo. No korwo nĩ ciana ciaku warũmĩrĩire ũrĩa twĩragwo thĩinĩ wa thimo atĩ marerere nyũmba-inĩ ya Ngai na matigeka atĩa na matikoima kuo. No ũmũthĩ ndũkaga kũmakora nyũmba ya Ngai. Ũngĩenda kuona mwana waku no ũmũcaririe mũtaro ũrĩa wĩ hakuhĩ, no ũmũcaririe kĩnyuĩro kĩrĩa kĩ hakuhĩ, kũu nĩkuo akoragwo. Ona wĩra nĩ aremirwo. Mũirĩtu waku athire na mĩtugo, ona rĩmwe nĩ ũrigagwo gaka nĩ kaũ. Tondũ kairĩtu kau nĩ kagĩire na mĩtugo ĩrĩa tũngiuga nĩ airĩtu arĩa mekĩte atĩa a ũmaraya. Nĩ twarerire mwana waku ũgĩcoka ũiguaga rĩu nĩ atuĩkire aya maretwo gay, mwanake ũrahikio nĩ mwanake. Ithuĩ tũtiraigua maũndũ mau. Mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio agĩthiĩ mbere ya Ngai rĩ, nĩ egũkorwo na ciugo kweri kana ndũthiaga tu ũkarĩrĩra mbere ya Ngai? Nĩ wahikirio nĩ mũthuri, nĩ wahikirie mũtumia, agĩũka nyũmba yaku handũ hatuĩke gĩkeno, agĩũka gũtuĩka magerio, matahana magerio. Atĩ hingo ciothe wona wathiĩ kũhoya ũcio nĩwe wonaga. Maũndũ mau mothe reke tũtuĩke ta Hana. Tũririkane atĩ Hana hĩndĩ ĩrĩa Ngai amũcokeirie mahoya make, amũheire mwana wetagwo Samueli, ũrĩa watuĩkire mũrabii, watuĩkire wa kĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai, watuĩkire wa gũitĩrĩria athamaki arĩa a mbere erĩ, Saũlũ na David, nĩwe wamaitĩrĩirie maguta. Nĩ ngeragia kũhũra mbica hĩndĩ ĩrĩa mathiaga kũruta igongona na ciana ciake thutha ũcio, ũrĩa iguaga athiĩte gũkora nĩ Samueli ũramarutĩra igongona, na atũraga athirĩkagia Hana akĩmwĩtaga thata. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtangĩathire mbere ya Ngai ũtarĩ na mũthĩnjĩri Ngai, nĩgetha ambe athĩnje ng'ondu yaku, nĩgetha ũhote gwĩka atĩa kuoherwo mehia. Nĩ mũrahũra mbica ũrĩa mũtumia ũcio iguaga agĩtuĩka atĩ mwana ũyũ athekagĩrĩra nĩwe ũramũtwara mbere ya Ngai. Ũguo nĩguo Ngai ekaga, okaga na njĩra nene na ya kwĩgocithia, tũtikae kũmaka. Na angĩkorwo hihi thaa ici we ndũrĩ na thĩna ũcio mũnene rĩ, na arĩkorwo imani yaku no ĩgũtũme ũgĩthiĩ mbere ya Ngai, ũthiĩ ũhoere bũrũri, ũthiĩ ũtuĩke ndũraga ciugo nĩ ũndũ wa ũrĩa kwa neiba yaku gũthũkire, nĩ ũrĩa ariũ a nyũkwa na acio angĩ matararanĩria, nĩ ũrĩa bũrũri kwanyu gũthũkire. Twĩna imani thĩinĩ witũ, twĩna wĩtĩkio, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuonekaga na kũrutagĩrwo wĩira nĩ andũ arĩa othe tũrĩ nao. Makamenyaga atĩ ng'ania amenya ũndũ ũcio aũhoyagĩra nginya igũrũ rĩkainaina. Ũng'ania anyita ũndũ ũcio aũrũmagĩrĩra nginya ũndũ ũcio ũgakinya mũico. Mũndũ wa mũico ũrĩa ndĩronaga nĩ Samson. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ wĩtĩkio nĩ wetĩkirie, ona rĩngĩ ũkiuga nĩ wahonokire, na ũkĩrũgama mbere ya andũ na ũgĩtuĩka nĩ wahonokire. No maũndũ maya megũkũ thĩ ĩno nĩ makũgucirie na ũgĩtuĩka wa kuma harĩa wetĩkĩirie, ũgĩtuĩka wa gũkuo, na rĩu ona ũngĩcario we ndũngĩoneka thĩinĩ wa rũrĩko rĩa andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Waya gũkorwo hana Samson ũrĩa watongoretie ciana cia Isiraeli ihinda inene mũno na makarũa mbara na Afilisti. No rĩrĩa Samson etĩkĩrire kwĩneana kwĩ Delila, Afilisti moka, ũndũ wa mbere mekire enjwo njuĩrĩ, mambire makĩmũkũra maitho. Tondũ hĩndĩ yothe weheria thĩinĩ wa moko ma Kristo, kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere gĩaku gĩthiaga nĩ vision, nĩ kuona. Nduonaga Ngai rĩngĩ, nduonaga wehia, nduonaga maũndũ me magigi, ũtuĩkaga ta mũndũ mũtumumu. Ũrĩtwaragwo nĩ Saitani kũrĩa arĩendaga, ũguo Samson atwaragwo nĩ thũ ciake. No rĩrĩ tũhoyaga Ngai ũtarĩ hĩndĩ agatũrekereria, na nĩkĩo twĩna wĩtĩkio atĩ Ngai ũyũ witũ nĩ egũtũhonokia, nĩkĩo twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ ekũiga ikĩrĩa ciake, ciĩtagwo ciĩranĩro ciake. Nĩkĩo twĩna wĩtĩkio atĩ ona angĩkorwo nĩ wagũire, ũhana ta mwanake ũrĩa warĩ prodigal son, ũrĩa werire ithe nengere indo ciakwa, we ũngĩũka ũcoke kũrĩ Ngai nĩ egũkuohera na wĩtĩkio waku ũtuĩke wa kũrurumũka. Samson thutha wa kũgio na kũnyererio na gũtuo kĩndũ gĩa gũthekererwo na gĩa kũmenwo, njuĩrĩ yake nĩ yamerire na thũ ciake itiamenyire, na nĩ athire akĩnyitĩrĩra nyũmba kũrĩa kwarĩ na mathaitho marĩ kuo, na nĩ akoretwo kwanja ahũthĩrĩtwo gũkĩmakenia. Samson atindĩkire icio kĩrĩa citagwo ndũ pila mwena ũyũ na mwena ũyũ, akĩra Ngai, ndakũhoya Mwathani, one more time. Agĩtindĩka
kiria nyumba ĩyo ĩkĩgwa na Afilisti acio othe magĩka atĩa magĩkuĩra kũu hamwe na ngai wao Dagoni hamwe na kĩ na arĩa marĩ kuo. Ndaririkana ũguo tondũ ndeciria ũhoro wa bũrũri witũ. Nĩtũiganĩtie kũrĩra, nĩtũiganĩtie kuga mbu, nĩtũiganĩtie gũteta, githĩ tiguo? Nĩtũiganĩtie kuona ciana citũ igĩka atĩa ikĩanangwo, nĩtũiganĩtie kuona ciana citũ igĩka atĩa igĩthikwo itarĩ na ũndũ ireka. Maũndũ nĩ maritũhire, magoti nĩ manenehire, na tũtironeka ta tũrathikĩrĩrio. Tũtwarĩtwo kũu Samson atwarĩtwo. Akristiano nĩ tũkĩre tũriũkie wĩtĩkio, tũgĩe na wĩtĩkio ũrĩa ũtũmaga Ngai ahutio ngoro yake. Tũkĩrege tũkarĩra na kĩgi, tũkahoya tũtegũtigithĩria, tweherie nganja na tweherie ithako thĩinĩ wa mahoya. Hĩndĩ ĩrĩa twerwo tũthiĩ ngwatanĩro tũgathiĩ na tũgathiĩ twĩtĩkĩtie atĩ Ngai ũrĩa tũrahoya nowe Ngai ũrĩa wa Elija wokire na mwaki. Bũrũri ũyũ witũ ũngĩciria ũhoro waguo, nĩmũronire kana karĩa karathikirwo Ndumberi, nĩmũronire karĩa kangĩ karathikagwo Ngana gũkũ na Nyuki, andũ matarĩ na ũndũ. Mwanake agĩthiĩ kũhinga nyũmba kũrĩa kũrutagĩra wĩra akarathwo. Nĩ njiguaga ngĩhutio nĩ ciana na andũ anyinyi, ngwĩciria to ciana ciakwa ikĩrĩ njĩyo. No rĩrĩ, let us rise up, tũkĩre tuge atĩa one more time, tũhoe twĩtĩkie Ngai na tuge bũrũri witũ nĩ ũgũkũrwo na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgũcoka kũrĩra. Na rĩu nĩ ihoya rĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, amen. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũria ihinda rĩrĩ, no ũkorwo hihi wanakorwo warĩ thĩinĩ wa kanitha, wanakorwo na wĩtĩkio, no nĩ ũraigua wĩtĩkio waku nĩ ũthiĩte thĩ. Nĩ ũraigua hihi no wende wĩtĩkio waku ũkũre nĩgetha ũhote kũmenyana na Ngai ũcio. O mũndũ ethuthurie harĩa aikarĩte, tondũ wĩtĩkio nĩ waku wĩ wika, ti wanyu mwĩna mũndũ ũngĩ, na ndũheanagwo na ndiripu. Ũkaga na kũigua kiugo na kũhoya na gwĩtĩkia Ngai na kũmũrũmĩrĩra ũkĩmenyaga kũrĩa kũroretie. Wona tweka ũguo rĩ, mũndũ ethuthurie we wiki ndagĩka ici cigana, ndagĩka ĩmwe rĩ, nĩ ngũria ati ndikona gĩtĩo kĩnene mũno atũhoere, nĩgetha angĩkorwo gwĩ kũndũ tũgwĩte, angĩkorwo kwĩ maũndũ tũreketie, angĩkorwo wĩtĩkio witũ nĩ ũhehete, Ngai witũ atuĩke wa gũtũiguĩra tha, atuĩke wa gũtũcokeria ta Samson, bũrũri witũ, mĩciĩ itũ na mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke ya kũriũka. Mwathani, wewe umekuwa katika neema
kwega kana iti kwega mutiraigua wega kuhunjirio maundu mega tukaigua ni twarumurwo riu ni tukurehe mihothi itu o ni ngumuria turugame tu projecterwo rwimbo hau ona rwiguru tukirehe mihothi tuine rwimbo ru Ngai ni ari turathimaga. no citheri igithie kuruta wira waku na wandu atoni magutana wendo Ngai umaririkane umarathimire mawira mao urathime mahiu mao mawira mao maria marutaga ma kwandikwo ona migunda yao nigetha igie na buthi ni tondu wa Jesu Kristo nikio twahoya ona twitikia. Basi tuketi kwa notices ambazo tuko nazo. Can you appreciate Oli for bringing the word of God to us? Sababu ya kutumia kutuletea neno la Mungu kwa njia ambao tumebarikiwa sana. Ne tuko memenyithia ati umuthi twina revival matha nyanya turatuko tukimutangathira na turitie cells makorwo mehariirie koguo niturehoka tukona mweke ungi wa kuigua urugari na undu wa gutungata na gutungatirwo na horo ni undu wa mahinda macio tukona revival service on the coming Sunday 20. Okay, that's now Berean. Let me see, on coming Sunday. Okay, Berean Fellowship. On the coming Sunday 26, tukona praise and worship retreat na doa praise and worship ni moyo wo na itokuvaga orosho wiki eno. Berean Fellowship will have their fellowship on coming Sunday at Ankarimi's residence kwa Mama Eve. Macedonians Fellowship equal at Joki's residence Maraba on the coming Sunday after the Kikuyu service. Antioch Fellowship
will be at Rahab Matheri's residence on coming Sunday after the Kikuyu service. Cell number 2, which is Macedonians, will also both lead the service. Yomagatongoria mweri 27 ithomo ciere. July birthday babies wata celebrate birthday zao 27 the coming Sunday. Kama wangetaka kuwarudishia shukurani nitone mwarugamire nao muthenya wa kama Sunday na makiria tumia tone mama rugire raji riu nao kama magagithikira tumia August mweri 10 matigituka no kuria cia tumia cia tu kogo athuri na inyu hau mukimenya ni atia. But we thank mothers for the same. Nitogakona retirement ya leader kureria rage witagwo Margaret na Elizabeth na ni undu ucio mungitwaga guku ithwe the leaders na archdeacon tugakororia rage the coming Sunday. He mutungatiri witu mwe wititwo diocese ino tukamuthika rucio etagwo Reverend Wambua wa kuria Gongu archdeaconry na koguo nitukoretwo no horo ucio wiki ino. Wisha mundu maria tumwe namo ni maciuruga maituriki. Twakugatha muno mwathani gutuhe mahinda mega ma guikara maguru-ini maku na kuigua kiugo giaku no tungata wothe twaheo muthenya wa umuthi uria watuma tuigue nitugukuhoya utwongere hinya mweru wa guthii na mbere. Twanena wiki no moko-ini maku mwathani, tui maria membere-ini itu wiki ino no ni twamire na moko-ini maku nigetha andu aku makiumagara magithie mawira-ini kana ni biashara kana ni kwa kwandikwo kana ni migunda-ini guoko gwaku kwa ugitiri na kwa viva yaku ikare iguru ria andu aya. Riu naguo uhoreri wa Ngai uria utangimenya korotarie uroikaragia ngoro cianyu na gwicia kwanyu nakuo nigetha inyue ya guku saints mutumenyete ngiru mwendete onake muru wake Yesu Kristo mwathani witu ningi kirathimo kia Ngai ithe witu na kia Ngai Morio na kia Ngai Roho Mutheru giikaranie hamwe na inyue na kiinukanie na inyue kumana na ingo ciothe tene na tene. Amen. Nitwa cokia ngatho ni tondu wa gukiriria kwanyu ona gwitikira tumutungatire muthenya wa umuthi. Itukithie kumagara rwimbo rwitu rwa kuma naruo mwathani ndi kiga giaku mugie na wiki njega.